Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ya gukenga kenga na niria kinya ithaa riria ngukwirite ati nigukorwo ndina mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio nitukumumenya tukimenya kuria imite tuigue karugano gake ni tondu ni ngwiraga gutire mundu utari karugano no ni ngwiraga kiambiria giaku no gikorwo gikinini no muthia-ini mandiko makaiga ati ni guthegea ugathegea tabarira ino itagwo gukenga kenga ne kuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi riu korwo wanjitikiria no kunyita mugeni wakwa ugeni nigetha akugeithie na wona akugeithia nigukimuria ciuria citiganite nigetha tumumenye makiria na ningi tukiigue ona nyimbo iria atuineire na tukiigue hihi ri we ni angiginyanire agigoka kuina kana hihi wini wake ukoretwo ati no ta mugate na thiage ni egutwira ciuria icio ciothe no ni waturia kiuria kuhitukira Facebook fan page itu ni Gikuyu television kuria kwa Facebook ndimunyite ogeni nigetha atugeithie Mary kwero atia ni kwega muno mwathani agocwo amen karibu kwa Gikuyu TV thank you muno Makumbi ndacokia ngatho ndakena muno ni gutucerera na undu ucio no wa mwanya tondu ringi kwina ceceni nyingi no ugathura ceceni ya Gikuyu TV wamukire ngatho na ndakena o ringi na riu ri itanakuria kiuria ona kingiona kimwe ri kwenda urore kamera yaku haria geithia mwiroreri wa Gikuyu TV witamburukie maritwa maku na kuria umite nitakugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV gitagwo Muturi munyi wa nyimbo cia kugoca Ngai njerirwo kuria Murang'a county Kangima handu hetagwo Iyigo nijo gwitũ wega itura ritagwo Gikuyu village etagwo Rugongo nikuo ngurire na nikuo ndamenyanire na mwathani when I was very young iritu kanini ka primary school na kuno kudambiririe utungata wa kugoca Ngai na wini wakwa ukiumite o itura riu na andu aku ni manjui ona ndoka guku Nairobi ni thia kumacerera na kumainira riria mena event tabe tuigua atiriri hindi yo urarerwo na hindi yo urathoma ri hihi urereirwo nyumba-ini ya Ngai na utungata waku waiga wambirie we kairetu kanini nugu nitakuga ati muciari waku akwonirie guthi nyumba ya Ngai na nyumba ya Ngai niugaga ni haimire kindu ni tondu niyo ya gutuire uguo ri muthenya wa muthi na hihi korwo waririkana miaka iyo ya tene ri ni undu agitungite nyimbo ciaku no uririkane hihi nu ucio watumaga uge ati ni muthenya umwe rira nganeneha ni Ngai na ni mundu wa kugucagiriria ukaiga uguo guci tukirerwo ri ni personally ni nyonaga ta aciari akwa mathire mahurukire ndipone o hindi yo turi anini ngererwo ni nderagwo uhoro wa tata witu uria ndwitwo kikaine ainaga muno famous traditional dancer na mami ni anjiraga uhoro wake na akanjira uria ainaga baba ni anjiraga uhoro wake na akanjira uria ari muini muno na ni ari ngumo no ngiuka ngikuraga ri ngiambia guthie kanitha-ini ndathia guthie church school ngiambia kuina nyimbo cia mohiki gukuithia nyimbo cia mohiki na gutongoria Christian Union ire ya primary school na kuhujia faredi na kuinithia koguo wini wakwa ugithi mwena wa Ngai na ni nyonaga undu ucio wahaririirio ni aciari akwa o riria mari muoyo reke tumenye handu hangi hindi mundu akoragwo hindi uri yothe ureka maundu mau mothe wari moko-ini ma muciari no nigetha andu aya maratwirorera magie na kirigiriro na magie na mwihoko na mamenye ati Mary Muturi he handu aimite na he gathabari athiite ni nyendaga tukorwo tukimera atiriri tatwire kuma riu waima moko-ini ma muciari tondu mundu ni aiguaga riu ndiathomithio ni aciari riu ndagimara ni kuthie kwiyethera kana ona aciari magakwira riu Mary ni ugimarire thi wethe kawira hau niho ndenda tuigue utanatuika uguo kiria uri muthenya wa umuthi ni maundu mariku wagereire nikireire maundu maritu kenjuge unini-ini wakwa ri ni ndagereire maundu maritu muno ma uhoro wa muikarire tondu riria aciari gitu makuthukire ri was still in primary school na andu itura riu ri ni matunyitire wega na ni personally ri ngioyo ni mama witu
tondu ndari kenjuge favor ya Ngai na nida hotire ko hetoka cukuru agito cukuru njega so nida twarirwo cukuru ni my uncle na ku cukuru high school ri nikuo harimu ma identify ire kiheo geko kia wini na makindua choir mistress nida tokoragia nyimbo nikuda biri gutukira nyimbo ciakwa biri kuina na kenjuge ni ndagereire morito even after high school ndathomagira kule Kibutha Girls na ni after that ni ndagereire maundu maritu makugeria gusettle na o ndathi handu Ngai akanyaniriria o tondu ngiuma high school ni ndonire college kundu ndathire ngisponsor he muthuri witagwo Pastor Washira na akoragwo aturaga haria Ridgeways na sokia Kirinyaga ni akoheire sponsorship ya college na ngithoma course itagwo e-commerce e-business ni biashara online na diploma yo ri on the way ya gutamakire to realize you need to back up na local it was a foreign course riu ucoke wike backup ya course cia guku no riu uini urio thiini wakwa no ndiraina guku makanitha-ini ndi guku Nairobi ni turaikarania na airitu matuteithagia ni ndathiaga handu andu makanjiguira tha ndiri na mwene na ndiri na munyiti so andu a Ngai mona ndi wa Ngai ri makanyita mwiritu ngirake twanyitanire akiona ndi stranded akijoya akijiga gwake na tuikarire nake 6 years. Thank you. Tutigere hau. Mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga na turenda gwikira ogatithio no tutithiete handu ni amu ni tugucokereria nigetha tuigue makiria ciegie wini wa mundu ugwitwo Mary Muturi na no akigua kuria oimite ni kuria county ya Murang'a ni agutwira maingi makiria megie wini wake na agituhutirie nyimbo iria ainite guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Kata cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nie ngetwa Makumbi Pilot na twina mundu ugwitwo Mary Muturi thiini wa tabarira no ya gukenga muthenya wa umuthi na andu a Murang'a ndiramenya mukenete muno ni tondu ndimureheire kanyu gwiciarira na ni njui muthenya wa umuthi no mumurie ciuria iria iciothe mungienda kumuria kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV reke ndimuhe kanya gaka tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wake nigetha athii na mbere agitutaragiria haria wini wake wokeire mundu ugwitwo Mary taigua wi ginya high school no atungaga nyimbo ni kwambirie gutunga nyimbo no hari gutunga na ni hari ku record ni twende kuigua riri karugano ka riri tondu ni utungite nyimbo ri na ndui uria mundu athia studio ri hihi ni atia gwathii na mbere nigetha umenye ni nyimbo ndari nacio mwiritu ucio ndakwire tuikara nake witagwo Milka ri ndi muthiite muno ri no we twatungataga nake o kanitha-ini cia PCA kau ni tuthomete kanitha haha itagwo PCA Mathare North na kuu ni ku ndambiriirie wini wakwa record na mwiritu ucio ri ni anyumagiriria tondu ni twainithagia praise and worship ni ithuĩ twabangaga yuthi na ni anyumagiriria muno no kondia ina mbeca riu ni hindi yo ndrethaga wira na ni hindi yo itari stable mwiritu ucio tondu we ari wira ri ni athire bengi akikombera 25 cia runi akindehere tugicoka tukioyana tutioe studio no mundu ugwitwo Kihikori ni tuonaga akitahituka uguo na ku River Road mena mwana kionge wathire murimo witagwo Mwangi wa keyboard na tukigwa Mwangi ni ahura keyboard wega tukitonya gwake riu ndakire ona tubesa wetu nini twakukire record first album no rire nda recordire ri ngiona riu uini wina uritu waguo ni urabatara riu mundu akorwo ena undu ngiareka niguo ngicoka cukuru ngicoka cukuru wa record rwimbo rwa mbere na after that ngiona kabarua riu ndainaga weekends no hindi no ngitirathi kabarua gacoka hwaini ngathi cukuru
gacoka weekend ngathi kuina na uguo niguo ndambiriirie uini wakwa ni agithii na mbere akijikaga wega agithii na mbere akinguragia aria mathikagiriria nyimbo ciakwa na mendete nyimbo ciakwa ni moi rwimbo rwitagwo Thwariga na ni thiaga kundu kuingi ngerwo ndiroine na ni ruo rwa tene muno rwa mbere biu na hau niho ndambiriirie ku record na uini rugendo rwa uini ni no njuge it is a journey na no nyende turirikanie hihi rwimbo ruru rwa Thwariga waruina mwaka uriku hihi kitu 2009 2010 ni rwimbo rwa mbere na the Lord has been good tondu ndahotire ku understand uini na uria uini wendaga ni tondu uini guo no wage gukuhe bia at first ni utungata in fact ni utungata where tondu ndungithi studio tari na mbeca niguo koguo ni urabatara gukorwo wina hinya uyu no uyu mo nimo moritu maria muini aba kuhitukira niguo no ni tondu uria Ngai ari gracious Ngai ni Ngai na ni heaga andu njira cia gwika maundu ona ndaruta rwimbo ru audio ri ndaremwo ni gwika video ri ngiona muthuri ungi muthuri wa kanitha akinjuria rwimbo ruria njiguaga ukiina ri niki utari na video ngimwira he ni mbeca njagite akindutira 20,000 na ari chairman wa kanitha kutungataga na ngithikio ya video na uhoro ucio ugathie utumite njira ngiona Ngai ni arenda nduike muini no tonde riri ni tondu wa mundu ureuria hihi rwimbo ruru rwa Thwariga ri rwathiaga atia kana ruthiaga atia rwimbo ni rwega ota uria Thwarige nyotagira mae maithi manoguo ngoro yakwa erirage riagugu tugatera nago kwa bararia tene na tene thank you andu aingi ni moe rwimbo ruu na uria ukuragia kana ni ruo katiruo riu ni ekira mukonde ati ni ruo na niwe winite na no tende kumenya atiriri hihi waikarire ihinda rigana atia nigetha utunge rwimbo rungi kana urute rwimbo rungi ndiikarire ihinda inene tondu hindi iyo nirambiritie kugia na encouragement tondu riu agikorwo uragithika wira ri na hwaini wathi cukuru ri koguo ni ndathire ngithomaga ngirutaga wira ona ngiinaga koguo after a year 2011 ngiruta rwimbo rungi rwitagwo haha nginyite nona riu bado ni ruri fans aingi tondu rwathakagwo mitambo-ini na andu nginya umuthi uyu ri maigua ndaruina makatiri ni winyite rwimbo ruu my second album igwitwo haha nginyite ci YouTube ona no nyende tuhutirie nigetha tuthie tuhutitie uguo ndaririkana kuria odutete digagwo ngugatia ndi mbere yaku haha nginyite Ngai wewe ebene haha nginyite Ngai wewe Ebeneza thank you muno ni winite nyimbo njega muno ni tuguthie volume ingi kana watigeire hau literally 2012 ngihota kuoya video na 2013 ngibanga launch no itanabanga launch ndabangite ku launch 2012 no ngigia na challenge 2013 ngirwara ndwari nene muno na ndarwara ndwari iyo nene muno ni athukirie mwiri wakwa igithukia scars he allergy tagwo allergy ya sulfur ndanyuire ndawa ikireact mwiri koguo igithukia a lot of the skin igithukia skin na ngikorwo ndirahota comfortably guikara hari andu ndu majuge nikijikite so ngioya time nini ndahote gwika event ya Thanksgiving na ku launch na Ngai ni acokire agikuhonia in fact
ninde testimony nene na nä ho rwä rå next rå rä a ndainire rä u volume ya gatatå nä ho rwaumire rwä rå rå ndarå tungigire gä tanda-inä gä a thibitarä rwä mbo rwä tagwo atä a rwä tagwo kä ama kä nene kä ama kä nene ta tå hutä rie nä getha tå thiä mburä naruo nä kä ama kä nene kåhe mä homo no gima wa mwä rä na thayå wa ngoro nä kä ama kä nene kåhe mä homo no gima wa mwä rä na thayå wa ngoro. thengio muno na nä rwä mbo rwega mwä roreri tå kwamba gå ikä ria o hanini tu no ndå gathiä haraya nä tondå nä tå racokereria ikereka-inä rä a må ico nä getha Mary Muturi akorwo agä twä ra kiugo kä a må ico na agä korwo agä twä ra atä rä rä må thenya wa må thä rä nä kä kä geni atå reheire na nä kaå ndå karä ko kageni arenda tå menye kå hä tå kä ra mä tambo ä no ya Gikuyu TV må rå ri wa må gä kå yå ndå gathiä haraya. Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitwacokereria ikereka-inĩ rĩa mũico nigetha tũkorwo tũkĩohora mũndũ ũgwĩtwo Mary Muturi. Ndamenya ena mĩhang'o mĩingĩ ĩtiganĩte na no nginya yani no nyambe njokie ngatho nĩ tondũ wa gũka gũkũ gũtuonera kanya kau ga gũka gũkũ na tondũ ena mĩhang'o mĩingĩ nĩ tũkũmwĩtĩkĩria agĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yake no atanathiĩ rĩ nĩ tũkwenda atwĩre kana nyĩmbo ciake akinyirie o hau kana nĩ ainire rũngĩ na hihi rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ arabanga mũtũrĩre-inĩ wake kana wĩini-inĩ wake. Mary tondũ twatigia ndagĩka nini tũkorwo tũkiumĩra nigetha twĩtĩkĩrie DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ no twende ũtwĩre tondũ mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ areyũria ĩ hihi rĩ waina kĩama kĩnene rĩ nĩ ũgũcoka wĩine rwĩmbo rũngĩ? ndaina kĩama kĩnene 2015 da lounge mwathani acokire arahe message ĩngĩ that is last year 2017 na arahe message ya atĩ we nĩ Ngai na agũtũra arĩ Ngai nĩguo na rwĩmbo rũu release na rũkĩtĩkĩrĩka mũno kũrĩ andũ na endi nyĩmbo ciakwa akĩ-request thondeke igongona nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũkiugaga nĩ Ngai na agũtũra arĩ Ngai. Amen. Na ũhoro ũcio rĩ tũbangĩte coming Sunday. Sunday no tũroka. Na nĩ ndanyita ũgeni mwĩroreri witũ wa Gikuyu TV harĩa Bruce Prince Hotel horo itagwo arena niho tugakorwo kuma thaa 8 nginya thinacara cia hwainĩ ugoka tucokerie Ngai ngatho tugoce Ngai turathimwo twi hamwe ona usupport kĩheo kĩrĩa mwathani ahete ona hau nginyĩte rĩ njuge nĩ mwathani nĩ Ebenezer nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona mũthikĩrĩria rĩ nĩ agoka nĩ magoka tondũ ona niĩ nĩ ngoka koguo eroreri akwa nĩ manyendete mũno na njũĩ nĩ magoka nĩgetha tũgĩcemanĩrie kũu thengio mũno nĩ tondũ wa kũharĩria ũndũ ta ũcio tondũ ti andũ aingĩ maririkanaga gũcokia ngatho na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũtũinĩra kĩama kĩnene no gĩcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ hihi mũndũ wĩ haraihu rĩ na no ende kwaranĩria nawe rĩ kwĩ mũndũ tũire agwethaga rĩ angĩkũruta kũ no mbere ndaya ũkwamba gũtũinĩra rwĩmbo rũu rwĩtagwo wĩ Ngai wĩ Ngai na ũgũtũra ũrĩ Ngai ũigananagia maũndũ mothe magoka level ĩmwe wĩ Ngai na ũgũtũra ũrĩ Ngai ũigananagia maũndũ mothe magoka level ĩmwe wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai ũigananagia maũndũ mothe magoka level ĩmwe. Thengio mũno nĩ rwĩmbo rwega mũno niĩ nĩ ngenagio nĩ nyĩmbo iria ikoragwo igĩtũgĩria Ngai tondũ andũ aingĩ nĩ mainaga makeinĩra kana makainĩra andũ no mũndũ ũrabararia Ngai ndamũconoraga no na njĩtĩkĩtie atĩ Ngai ndagagũconora ona Sunday ĩno yũkĩte kũrĩa Bruce Spring nĩ tũgagĩũka tũkũnyitĩrĩre. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira no nyende ũtũtarĩrie harĩa mũndũ angĩkuona kana harĩa kana namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ akũhũrĩre. Wa mbere nyĩmbo ciakwa ci YouTube ũngĩthiĩ kũu wandĩke Mary Muturi nĩ ũgũciona ciĩ view sasa ũngĩthiĩ kũu wandĩke Mary Muturi nĩ ũkũwatch nyĩmbo ciakwa
ndina namba ya thimu na nindi bado mitambo ya Facebook ugithi Facebook you search nindi fan page na nindi page yakwa ya personal page ni uri kachaga update ciakwa tundu turia ndireka na ngiruta rwimbo rweru na nina event teno ni ukuhota kuona namba yakwa ya thimu 0723 366 820 0723 366 820. Thank you muno Mary, nitwakena muno ndio wa gutucerera guku Gikuyu TV. Ngai wa moyo akurathime. Amen. Na ngwihoka hindi ria ngagwita ringi ni ugatwonera kanya. Nitiriuka. Na kira gigatuma ngwite ri ni ngenda uheane wira wa ngoro yaku. Nundu woguo Ngai agwikire. Tutiuma na mathaa maingi umuthi no hindi iyo goka tutikaria cia wini muno tukaria uhoro wa kuheane wira wa ngoro yaku nundu wa uria Ngai agwikire nigetha andu aya metikie ati Ngai ni ekaga. Thank you muno. Ngai akurathime. Thank you so much. Ngai arathime Gikuyu TV. Na amurathime inyuothe. Amen. Tondu wa kuhekanya na kusemania na mwiroreri witu. Amen. Mwiroreri witu twendete riu nitwarikiriria tabarira itu yo muthi ya gukenga na taguo wakeigua tugacemania Sunday kuria Blue Springs nigetha tunyitirire muini uyu witu twendete ugwitwo Muturi. Nie nikumira ndiraimira nigetha njitikirie mundu gwitwo DJ Afro akorwo akiingira na thenema yake. Nie tugacoka gucemania o guku Sunday rucine ningurehagira tabarira ya gukenga Sunday rucine hamwe na mutungatiri. Koguo witikire tugacemania Sunday thaa 3 nginya thaa 5 handu-ini ha Eriko Muturi na handu-ini ha Ibrahim Mushiri kamacokeria ngatho niyo maruta wira munene gutigirira tabarira ino ya gukinyana na njira igwete. Nie Geto Makumbi Pilot giana miaraho miega nitukwendete. Ngai wa moyo arokurathima. Thank you Mary. Barikiwa. God bless you. Amen.